Rĩendekithia rĩa watho rĩrĩa rĩtemanĩtio mbunge-inĩ ya Senate nĩ Seneta wa Naikuru Susan Kihika rĩrĩa rĩhutĩtie maũndũ matiganĩte marĩa nĩ hamwe na ũruti wa nda na kũbanga ũciari rĩthiĩte na mbere na gũtũngio ũregani o rĩrĩ ciĩko cia airĩtu anini kuoha nda ithiĩte na mbere na kuongerereka makĩria mahinda-inĩ maya thukuru ihingĩtwo nĩ ũndũ wa kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro athuri a kĩama kĩama nĩ makũmithĩtie mendekithia ma Seneta Kihika makiuga kũhetũkio kwa watho ũcio kwaya gwakĩrĩria ciĩko cia waganu gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa morĩtie aciari metĩkĩre gũkua mũrigo wa gũtara ciana ciao. Ithuĩ ta rũrĩrĩ ũhoro wa kũruta nda tũtirĩ hĩndĩ twĩtĩkĩrĩte na tũtirĩ hĩndĩ tũkanyitanĩra naguo tondũ kũu nĩ kũraga. Na mũgĩkũyũ kuma tene ndarĩ etĩkĩra kũnyitanĩra kana kuonia Ngai ũrĩa ekĩte ũũ nĩ ũndũ wa kũrehe kĩũmbe kĩu gũkũ thĩ. Maya magĩthiaga na mbere kĩama gĩkĩ nĩ kĩnyitĩte mbaru itacũkia rĩa atongoria rĩa kwendekithia gũkinyanĩrio kwa mogarũrũku gatiba-inĩ ya bũrũri makiuga ũndũ ũyũ ũratabanio na muoroto wa kũguna Akenya. Angĩkorwo kũrĩ maũndũ mangĩcenjio ma katiba macenjio nĩ ũndũ wa gũthondeka ũrũmwe, wendani na ũgacĩru ona ũkũria wa bũrũri kũnyitanĩra hatarĩ na andũ gũkorokera ũtongoria no meke ũguo nĩ ũndũ wa gũteithia bũrũri. Oho kĩama gĩkĩ nĩ gĩtũgĩrĩtie wĩrutĩri wa thirikari harĩ kwarahũra ũtonga wa bũrũri na njĩra ya kwambĩka tabarĩra cia ũthii wa na mbere hamwe na tabarĩra cia gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ gwĩthemana na ciĩko cia wĩkinaĩ. Koguo nĩ twahoya ũhoro wa kũnyita rais wa bũrũri ũyũ Uhuru wa Kenyatta moko agĩtungatĩra bũrũri ũyũ na makĩria thĩinĩ wa gũcokia economy itũ ĩcoke harĩa ĩrarĩ na ũguo arokĩria maũndũ ma bata mũno ũhoro wa gwaka reri ta SGR, ũhoro wa kũriũkia reri ĩrĩa ya gũthiĩ Nanyuki kuma Nairobi, ũhoro wa gũthondeka mabarabara, ũhoro wa gũthondeka okorwo nĩ mĩikarĩre ya manyũmba. Agenda 4 nĩ tũrarĩkia kũciunga mũkono kana tũkamũnyita mbaru na makĩria mothe kũnyitithania rũrĩrĩ. Ona kũrĩ o ũguo kĩama gĩkĩ kiugĩte ona thengia wa wĩrutĩri wa thirikari harĩ kũhĩtana na kĩng'ũki gĩa COVID-19 Akenya mathiĩte na mbere na kuonania thieya harĩ gũthingatithia mĩtaratara ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Kũiga social distance, gwĩthamba moko, gũkorwo andũ matikũgeithania kana kũhĩmbanĩria na makĩria mothe gwĩthambaga maita maingĩ mũno nĩ ũndũ wa kũrũa na kĩng'ũki gĩkĩ. Atongoria nĩ morĩtio makorwo na ũrũmwe na mateithĩrĩrie thirikari kũhingia ciĩranĩro ciayo kũrĩ mũingĩ makiuga ihinda rĩa kwarĩra ũteti wa mwaka wa 2022 ti ikinyu. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara. Athamaki aitũ thai, thathaiya Ngai thai.